Yokuderu wa mieke ya mawira kuri mbeũ njithi ũũ nĩ kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Midrift na kĩrĩa rĩu kĩũrĩtie thirikari ĩcokie mũbango ũyũ na ũrĩa wagunaga magana maingĩ ma mbeũ njithi kuona aingĩ nĩ magokorirwo makĩingĩrĩra ũnyui wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa President William Ruto oire ũtongoria thutha wa gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku nĩ agarũrire mĩtaratara ĩigana ũna ĩrĩa yakinyanĩirio thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta. Ũmwe wa marĩa Ruto agarũrire arĩ mũbango wa kazi mtaani. Nĩ itua honge imwe ithiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja anyiti itemi makĩũria thirikari ĩcokie mũbango ũyũ ũrĩa kũringana nao wagunaga magana ma mbeũ njithi. Zilikuwa ni kazi ya mtaani, ilikuwa inaangaziwa mambo ya peace sana, lakini wakati serikali ilikuja mpya hiyo kazi ni kama iliisha. Pia Calvin Muga kuma gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ augĩte ayuthi aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka mũno makĩria kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo ta irio. Tumekuwa na mazungumzo, tumesikia watu wengi sana wakisema ya kwamba ile kazi mtaani vijana walikuwa wanafanya ni muhimu sana, ya kwamba hiyo kazi mtaani ifanye nini, ipate kurudi, kwa sababu wakati ambapo kazi mtaani ilikuwa inaendelea unapata kwamba kuna vijana wengi sana ambao walikuwa busy, haungeweza kuwapata kwa crime. Na kumana na wagi wa mawĩra aingĩ a mbeũ njithi mwena wa Naivasha nĩ mahugukire ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, thirikari na iganda itiganĩte ikĩũrio ithondekere mbeũ njithi mĩeke ya mawĩra. Jaribu tuone, tumeketi chini na hao tuone vile tutaweza kuharmonize vijana hao wapate livelihood, na pia na wale ambao wanafanya fishing kwa large scale pia na hao. Ranks zimekuwa mingi na tunaamini kwa sababu vijana wengi wako idle, hawana la kufanya, so Mungu wengi wana decide wakunywe, hata kama ni pombe wakunywe hizo dawa. Vijana wengi sana ambao wanatumia drugs and substance abuse, na wakati ambapo vijana wanatumia hizi, mara nyingi sana unapata ya kwamba hawa vijana mara nyingi sana wanaingia kwa mambo ya insecurity. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũbunja mũbango wa kazi mtaani nĩanĩrĩire kũgarũra mũbango ũyũ ũtuĩke tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ, rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru makĩmũhinyĩrĩria akuruhanie andũ ethĩ tabarĩra-inĩ ĩno. So wakati kazi mtaani ilikuja, most of the youths wengi walikuwa very busy, so hawakuwa wanajiengage na madawa ya kulevya. Watu wengi walikuwa wanajua every morning niko na mahali kwa kuamkia. Kama ni chances wacha zipeangwe watu wa community, because hata constitution inasema 30% inafaa kuenda kwa watu ambao wako kwa hiyo community. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kifaru na ũrĩa ũrĩ mwena wa Umoja Embakasi West rĩu nĩ matetete makiuga atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũtiganĩirio gwa kahinda karaya nĩ thirikari cia hau kabere. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje maugĩte atĩ thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ na makĩria ma arutwo 3,000 ndũrĩ na maĩ ma kũhũthĩrwo nĩ arutwo aya, na rĩu makĩhinyĩrĩrio kũhoya maĩ thukuru-inĩ ũrĩa mariganĩtie. Na oho nĩ maugĩte atĩ ndobori ya maĩ marĩa mambĩrĩirio kwenjwo mwaka wa 2018 matirĩ makorwo makĩrĩkĩrĩra ũndũ ũmwe na thukuru ũyũ ndũrĩ na rũgiri, ũndũ ũrĩa rĩu wĩigĩte mĩtũrĩre ya ciana iria cithomagĩra gũkũ ũgwati-inĩ mũnene. Mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ nĩ eranĩire gũteithĩrĩria thukuru ũyũ na nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciagĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera. Ndauga ciana citũ nĩ hakuhĩ 3,000, we are 2,000 around 800. Na cioro ici ciakĩtwo cukuru ĩrĩ na ciana less than 1,000. Koguo rĩ nĩ ciakagwo irĩ cia ciana less than 1,000. Ihinda rĩrĩ iratũmĩrwo nĩ ciana hakuhĩ 3,000. Tondũ junior secondary, primary, lower primary othe marahũthĩra cioro icio. Na ũgakora kĩoro kĩmwe nĩ kĩrahũthĩka nĩ ciana nyingĩ mũno. So tũgakorwo na thĩna wa sewers. Mahinda mothe ũngĩikara nĩ ũkuona sewers nĩ ira block, tondũ nĩ iratuĩka overloaded. Gwĩcia pipes iria ciĩkĩrĩtwo nini. So nĩ tũrahoya ũteithio kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia. Especially our governor and our MP. The relevant authorities. Kũngĩkorwo no kũhoteke mũke mũtũrute thĩna-inĩ ũyũ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraihu. But the priority ya hiyo shule is a perimeter wall. Na hiyo already tumeiweka in this current financial year. It is there, tushaweka pesa hapo.
Zile some of the projects zenye zilikuwa zimepangiwa hapo awali, zingine tumeondoa, tukafocus pesa yetu through education. So already tushakaa chini, ni tunangojea tu fedha tupatiwe na national government, and very soon by the time I think tunafika hata mwezi wa 4 tunafaa kuanza hiyo perimeter wall ya hiyo shule, lakini lazima tufanye the due process ya tendering na kila kitu ndio tuanze hiyo kazi na hizo projects zingine. So ile kitu ningesema ni kwamba hiyo shule imeachiliwa miaka 10, hakuna kazi ilifanywa huko, lakini sisi kwa hii mwaka yangu hata sijamaliza mwaka moja, tutaanza kazi hapo. Na mbeleni ilikuwa hivyo hivyo. Tugithii na mbere, family imwe kuma itura-ini ria Irigo-ini Maragwa kaunti-ini ya Murang'a riu ni makaire andu a wendi mwega kumateithiriria na niguo mahote kurera ciana ciao 6. Grace Jabi aratanaheirwo na ciana 3 na agitariria ati nderigagirira undu ta uyu kuona ngarama ya iguru ya muturire ni muhatireirie na ndari na uhoti muiganu wa kurera ciana ici ciothe. Wambui wa Njuguna ari na riboti ino makiria. Grace Jabi, muikari wa itura Irigo-ini kaunti-ini ya Murang'a, ni muciari wa ciana 6 na ni thutha wake gutanahirwo na ciana 3 ihinda-ini rimwe. Kuringana nake ni ati arerigagirira ciana 2, agitariria ati ona gutuika ni aramukirire ndeto ino na gikeno, thina uria ari naguo ihinda-ini riri ni gukinyaniria ureri mwega kuri ciana ici. Ciana ici ni irabatara iria, ndire na iria riu ringi yakorwo ni riu riana ni ndire na uhoti wa gwikinyiria, riu ngakora ciana itiraigania iria uria cibatie kuigania cikionga. Ngoria thirikari uria ngituteithiriria ciana 3 kamwe karira tutu tungi tukarira, uguo mutumia uyu ndari na hinya na ni tondu wa CS iria agerire uguo ndari na hinya, ni turoka guteithiriria ni undu wa kuririrwo ni ciana, tukamuteithiriria kuhura nguo, kumurugira na kumurutithagia mawira maria magiriire guku mucii. Uguo ni tungihoya ona undu wa andu a wendi mwega maturehere nginya kindu tungimurugira. Ithe wa ciana ici niwe Peter Njuguna akoretwo akiruta wira wa gutuma iratu na aracakaya gucoka thi kwa wira uyu, undu uria uragiria ahote gukinyaniria mabataro ma family yake. Tariu uguo akorwo ni mawira ni magite, macani ni mahuanite ta momite, riu tutiratua, koguo ni kuri na thina muingi muno. Koguo ndina muiritu wi form 1 na ndina muiritu ungi wi grade 5. Gutiri mundu ui ciana ici igatuika u, ona gutiri mundu ui kiria uria magakorwo magiteithiriria bururi, no ciana ici no igiteithiriria bururi na njira nene muno matuku magoka. Uguo ni wega muno tugerie kunyitirira ciana ici. Gukiri uguo family no irahoya andu a wendi mwega kumahura njeki no teithio o wothe niguo mahote kurera ciana ici na njira iria yagiriire. Iyo microphone iria igiteinyo handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tuthie na mbere, athuri a kiama kuma kaunti-ini ya Nyandarua riu ni mokireire mirurungano ya ngwataniro ya Azimio makiuga ati mirurungano ino irongereirie guthararia thayo wa muingi oro undu umwe na biacara. Athuri aya ni moritie atongoria acio makorwo magitikira guteithiriria thirikari iria iriho kwa ihinda riri mibango ya kwandandura utonga wa bururi. Makiaria na andiki a mohoro kuma mwena wa Oljororok, athuri aya maugite o ni mehariirie kurutithania wira na atongoria aria macaguritwo na niguo gukuria bururi oro undu umwe na matura mao. Mirurungano iri yabangirwo ni ngwataniro ya Azimio ikoretwo ikiguciriria mawoni ngurani kuma kuri andu kana ikundi ngurani, amwe makiregana nayo na wari angi makimenyita mbaru. Kaunti-ini ya Nyandarua, athuri a kiama magitongorio ni Muthamaki Dominic Ng'era ni morotereirie njira mirurungano ino makiuga ndirateithia o tiga guthukia bururi. Tukahoya andu aitu bara ti ucuru, na ria kwina ngui gutikoragwo kwina uthii wa na mbere. Maandamano ni maguthukia ona kunyarira indo citu, ona kwagithia anake aitu thayu, anake manyua maheagwo ringi bangi na indo iria itari njega niguo mathie mageke maundu matari mega. Athuri aya ni moritie mbeu njithi kwaga kuingirania na mihang'o ya guthagathagia thayu wa muingi, kuona bara yaumira nio makoragwo muhari-ini wa mbere kugurara na guthukirio muturire.
Muikarĩrĩgĩte wa thuria ya kaunti-inĩ ya Nyandarua Chege Mogote augĩte marĩ thutha wa thirikari ya Kiarie Badilisha na nĩmeheanĩte gũteithia atongoria a ngathĩ ciothe. Nĩtũsapotete gavana witũ Kiarie wa Badilisha to niwe wathurirwo na kĩama kĩrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa yeho. Twina confidence kana nĩtwĩhokete andũ tongoria arĩa mekuo thĩinĩ wa wabici. Athuria ya mendekithĩtie atongoria Azimio na Kenya Kwanza metekere kunanĩra njũng'wa na methe kĩhonia kĩa ngũrani ciao cia kĩũteti na thutha ũcio mambĩke mĩhang'o ya gũkũria bũrũri ũyũ marĩ na ũrũmwe. Kuona mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere nĩ gũcokia bũrũri ũyũ thutha kũraihu. Ihinda-inĩ rĩu athuria ya nĩmokereire itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe makiuga ũyũ nĩ thahu makũrehera bũrũri. Ũhoro wa anake kũhikia arĩa angĩ na airĩtu kũhikia airĩtu arĩa angĩ nĩtũroria anake aitũ na airĩtu matikae gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio tondũ nĩmekũnyitwo nĩ thahu na thahu ũrĩa ũkũmanyita thahu ũcio ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama gũtirĩ ũndũ ona ũmwe igongona tũngĩhota kũmarutĩra nĩguo magathĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tuthiĩ na mbere rĩrĩ ndereti ya hũra ũmwe thiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia arũme na ciana gĩa The Kenya Men and Children Rights Movement nĩkĩyumĩrĩtie na gũteithĩrĩria anake arĩa mahĩmbĩirie ciĩko ici cia hũra ũmwe na nĩguo kũmahe maotaro ma kũmateithĩrĩria gũtigana na mũtugo ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo James Njenga kiugĩte atĩ nĩkĩhotete kũhonokia makĩria ma anake 10 gũkũ gĩkĩranĩra itanya rĩakĩo nĩ gũkinyanĩria arũme othe gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa meingĩranĩtie mũtugo-inĩ ũyũ wa hũra ũmwe. Rĩu gĩkĩũria thirikari na atongoria makanitha ũndũ ũmwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari kũmanyita mbaru mĩhang'o-inĩ ĩno. Sasa tunakufanya counseling, tunakusaidia vile utatoka kwa hiyo shida. Niko na vijana karibu 10 sasa hivi ambao nimewafanya counseling, wamenieleza waliingia kwa sababu ya marafiki, wengine wanaingia sababu ya mahali wanasomea, wanakuta lile jambo linaendelezwa kichini chini. Na hii mambo lazima sasa tuwaongeleshe, tuwaonyeshe vile watu wanatakiwa kuishi. Sio mambo ya watu kukimbilia mambo ya pesa na kuharibu maisha yao na kuleta hii mambo ya wasungu sana hapa Kenya. Hiyo tunaona kama sisi FOMEC haifai. Kwa hakika wakati umefika. Sio tu tuaminie bunge, lakini tufanye kongamano la kitaifa. Na diposa hili jambo tuweze kuliweka katika katiba ya nchi. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na hata serikali itusaidie sana kwa kupigana na mambo haya. Sababu tukipigana na mambo haya nchi itaendelea kuendelea. Na Mungu alisema enendeni muzae. Sasa wakiona waume kwa waume au wasichana kwa wasichana hakuna uzao. Aya, MCAs atano akuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na arĩa mamunyĩtwo kuma ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge ĩno rĩu nĩ mandĩkĩire marũa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala makĩenda aingĩrĩre ndeto ĩno na atuithanie ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrambĩrĩirie mũthĩ wa ira na kũrĩa MCAs aya marekinyirie mbere ya kamĩtĩ ici ĩndĩ matinaheo itũmi cia kweherio kamĩtĩ-inĩ icio. Rĩu nĩ kũgerera wakiri wao ũrĩa ũĩkaine ta Peter Mwangi maugĩte atĩ nĩmegũkorwo makĩoya njĩra o ciothe cia gwetha kĩhoto kĩao na wainene wa Kĩarie na ndeto na makĩria. Kũrũmĩrĩra kweherio kwa ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ ya Kirinyaga, MCAs aya atano nĩ mambĩrĩirie njĩra cia gwetha kĩhoto kĩao nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Kũgerera wakiri wao Peter Mwangi nĩ mandĩkĩire marũa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala makĩenda aingĩrĩre ndeto ĩno na gũtuithania ndũgamano ĩno nĩguo kĩhoto kĩao kĩonekane. Okay, aikare thĩ na andũ aya through the party structures. Tondũ as is right now nĩ haronania hena thĩna mũnene mũno na hena thakame njũru between the legislative arm, the county assembly, the executive
and by extension the oversight is the Senate. Wakiri Mwangi augite kuri na njira nyingi cia gwetha kihoto kuona gutire na gitumi o giothe mahetwo gia kumeheria kamiti-ini ici undu uria uronekana kuri na hinya munene uraingirira ndeto eno. Amemba ya othe gutire ono mwe ucokete ukaheo gitumi na nimathie na mbere nimacoka maikara thi mathari gitumi makiruta amemba othe na ni twagitikira tondu uria gukihana ni ati the committee uria hana ni already ni marakinyanire decision ya kumaruta tikiboto kona ati mundu ta mweshimwa ta mathenge mundu ena experience ya tamu igire ya gukorwo chairman wa budget ati ona kube opportunity ya guserve kamiti-ini ya budget na kamiti-ini ya finance ndangibeo. MCA saya maugite matina hiyo ihinda ria gwitetera na uteti niguo wigiritio ndeto-ini ino riu magikinyiria ati matigukira hindi iria muingi wa kaunti ya Kirinyaga urahinyiririo. Na niyo ndirenda kuga gutina gitumi ona rais ni ndoria gitumi kira kiratuma munywe kamiti na guti gitumi ndabewa no kandirerwa ndiaririria ati ndiarie na kamiti yetu tena baba chance ya gukora tukindefendi tondu gutina itumi matena allegations ria maratwengatakira kamiti-ini icio. Gaceri gaitu kari na event mwana wa Kagumo 2 weeks ago na twathire gwatwikire twabitia muno ni support women rep ndio ni kitwabitirie na tondu women rep ni bitu wa UDA ona te wa UDA no gutarauga ni tondu she is a women rep tutigia ku support program ine ciake gukorwo igithukia service delivery tondu riria MCA imororo yake ya oversight riria roro yake ya representation utuike riu ko mundu ara control mbunge no na remote control ikage uria renda mbunge yake independence riu anjiko eno gwati munene muno. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Aya no tuthiite na mbere wega mohoro maria uramamukira nginyagia nenda-ini citu tugithii na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Naikuru riu ni hingite kirabu kimwe itura-ini ria Kamirori na ni gicigo kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini ukuira kirabu-ini giki utuko wa gukia umuthi ikinya riri riukite thutha wa muingi uria ukuihuritwo ni matukuya kururungana na gukirira thirikari ya kaunti oro undu umwe na maabitha a borithi kuma mwena wa Bahati ni kurekereria kirabu giki githie na na kwendia njohi ona thengia wakio ukorwo gitari na marua ma kuruta wira. Ona ciumia igiri citathirite kuma ceceni ya borithi ya Bahati mwena wa Naikuru ya murikwo kumana na maabitha ayo kugonderera wira-ini wao. Ceceni ino iri kumurikwo ringi thutha wa mundurume wa ukuru wa gatagati-ini gukwira kirabu-ini kimwe muthenya wa ira. Mwangi wa Chege arakwiriire kirabu-ini kiria aratindite akihinda njohi muthenya wothe na thutha wa mwiri wake gutinda kirabu-ini giki aracokire gukuo ni maabitha a borithi utuku family yake etekumenyithio ona thengia wa family no gukorwo gikara hakuhi na kirabu giki. Mtu akufe usiku mtu awekwe hapa the whole day alafu saa tatu na 15 ya usiku mtu anatoa kwa mlango ya nyuma anajaribu kupeleka mochari bila kuinform familia. Gikuo giki ni gicungiriirie mururungano munene muingi wa itura riri ukienda maabitha othe a borithi a kuma mwena wa Bahati mathamio o undu umwe na kuhingwo gwa kirabu giki gukirikana andu ana nio makwiriire kirabu-ini giki mwena ucio. Mwene kirabu giki akirwa ri na thiriti njega na maabitha a borithi. Huyu OCS mwenye ako hapa hii akona territory zake na huwezi cheza naye, in fact haiguziki. Na sisi wenye tunafanya kazi halali, uliona akikuja kutupa ng'ombe zetu hatumpei pesa. Tumepoteza watoto 4 tukiwazikaga, wanaume na mama, watu 4 na wamama na mama mmoja. Tu mahindi ukianika ikai kwa nje, hata wazee watu wamepotelea hapa. Pia masufuria, sisi wamama hatuna sufuria, watoto wanatuibia, wanakuja wanauza kwa hii kilabu. Tuko na uchungu sana. Hiyo mambo ichunguzwe sana.
Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie OCPD wa Bahati Samson Andaje oro hamwe na minista wa wonjoria na ikuru kuria Muiruri wikinya mwena ucio kuria minista ucio augite gutire marua ma kwendia njohi maheanetwo mwaka uyu na uguo kirabu kiu gikoretwo gikiendia njohi mugaru na watho. Sisi hatuna shida na polisi, sisi hatuna shida na chief, sisi hatuna shida na kilabu. Hapa kuna serikali inaitwa county government. County government inapeana license ambaye unafanya biashara popote ulipo. Chief akiweza kuingilia, huyo mtu anatoa license. Anasema mimi nimelipia. Kuja hapa last Sunday kumuendea hapa na mwenye kilabu akaniambia yeye akujiagi mtu kwao na akaniambia nisimuuzie uoga, yeye ako na backup. Na mama wanaenda kulima kibarua. Alipwe shilingi 300. Anunue kakuku hapo akilea mtoto ameimba ndio akakunywe. Sasa na unaona hii sasa hii pombe ni kama iko na maneno. Sasa tujui tujapeana license yoyote ya kuoperate kwa huyu mtu ambaye anafanya biashara hapa. Kwa hivyo with immediate effect tumefunga hii klabu, na pili tuko na watu wa public health wanataka kuchukua hiyo sample ya ile pombe ambayo inatumika mahali hapa wapeleke kwa laboratory ili tujue kwamba ni pombe ina gani watu wa hii kijiji wanakunywa. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki akĩaria na njĩra thimũ nĩ akomithitie ciiko ici akiuga njohi cia kũhũgũia nĩ cikoretwo cikĩendio mũno na njĩra nene, gũkũ akĩhoya mũtongoria wa bũrũri kũmũteithĩrĩria gwĩka mogarũrũku honge-inĩ cia wathani na borithi mwena ũcio. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Aya tugithii na mbere, thirikari ya Kenya nĩ harĩirie kũnyitanĩra wega na thirikari ya bũrũri wa Italy harĩ kweheria iremithia iria cikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ waki wa demu cia Itare Aroro ũndũ na Kimwarer. President William Ruto nĩ woheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ na akĩaria na andĩki a mohoro thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Ũũ nĩ thutha wake kũgĩa na gĩikaro na president wa bũrũri wa Italy Sergio Mattarella. We are going to resolve the issues surrounding Itare, Aror and Kimwarer dams, an issue that was that has stalled the construction of those three dams now for almost 3 years. I am happy to report to the nation that the government of Kenya and the government of Italy have agreed, and in fact the process of sorting out the matters in court has already started in earnest. We, as the government of Kenya, are going to withdraw the cases filed against the companies, and the government of Italy and the contractors are also going to withdraw the arbitration cases. We have agreed that the restart of this projects is not only urgent, it is priority, it is necessary, because it's going to supply water to many towns in Nakuru County and Kericho County and many other areas in Baringo and Elgeyo Marakwet County. We have agreed that the financing that was already made available is going to be restructured and the projects are going to start. We intend to clear the court issues in the next 1 month and be able to start the process of negotiating the restructuring of financing, and hopefully we should be able to go on with the construction of these dams in a matter of months. Mwĩrĩ wa Kameme TV ũcio nĩ President William Ruto makĩrĩ hamwe na President wa bũrũri wa Italy makĩranĩra mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ici cierĩ cigũkorwo cikĩnyitanĩra harĩ ũkũria wa mabũrũri maya merĩ. Riboti ĩyo njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩithĩrania nayo Mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ ũrĩ mamũkĩra thaa ĩmwe nĩguo tũrĩcemania rĩngĩ. Nĩngũkwendera ũgĩe na mĩarahũko mĩega, Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũgũteithia na kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũhang'a mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ makorwo makĩiga ũrĩa kwagĩrĩire. Tuma na wagaki wa gathoni ndũkĩgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo. Kameme TV, mũthegi wa